Kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya ta skiza tune thimũ-inĩ yaku ũrabatara o gwĩka ũndũ mũhũthũ. Oya thimũ yaku ĩkĩra *860 *280 hash. No ririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ nĩguo kũrĩte thĩinĩ wa studio tũgũkorwo na gavana wa kaunti ya Murang'a Ngabana Irungu Kang'ata. Ndagĩtarĩ nĩwe twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio. Ciũria ndona nĩ wanjia gũtũma namba itu SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488 na tũkwamba kũrora maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgomano kĩrĩa kĩrarĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay. Kĩrarĩ kĩgomano magavana maramũrĩkirwo mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekagĩra andũ akwao, na amwe nĩ warikana tũkĩmuramura ngathĩti Friday, amwe nginya nĩ marehete thamaki 4 angĩ twarĩ tũtini tũigana na tũmĩkebe tũigana na twa ũkĩ. No rĩu tũgakicoka tũkakĩũria atĩrĩrĩ, mwananchi we ũgĩthura gavana waku ũroraga kĩ? Nĩngwenda ũndũmĩre kĩũria haha nĩgetha ngaikara ngĩroraga nĩgetha ngamenya ndigakorwo ndaiga maũndũ makwa na we tiguo ũrarora. No mũno ngwenda tũrore maũndũ megiĩ ũhoro wa kĩgomano kĩu na ona maũndũ mangĩ magĩtiganĩte megiĩ ũhoro wa ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti citũ. Mheshimiwa Governor, good morning. Thank you. Karibu sana. Asanti. Uri okuo? Muno. Na gacokia ngatho. Nĩ kũhe mweke ũyũ. Yes. Na tũcokerie Ngai ngatho nĩ gũtũkĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Karibu sana. Njokerie ngeithia andũ othe a Mount Kenya. Arĩa maragia rũthiomi rũrũ na maratwĩrorera. Asanti. Nĩ njũĩ ũrarĩ kũrĩa mwena wa Homa Bay, mwĩ magavana mothe 47. Nĩ no nyende kũigua hihi your first reaction ya thutha wa kĩgomano kĩu, na kana nĩ mũrakinyĩria kĩrĩa mũngĩenda gũmwĩta Council of Governors kana mwĩka rungu rwa Council of Governors. Okay, mwĩria itaga nyoko na gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũire, koguo he bata gũthiĩ gũthoma kwĩ mũndũ ũcio ũngĩ, na ngwĩciria the whole idea ya gũthiĩ Homa Bay nĩ gũthiĩ gũthoma. Ũkona idea ĩno tondũ mwana ũtaumagaraga ugaga no mami wao ugaga irio njega, koguo rĩ he maũndũ ithuĩ tũrapikire ta Murang'a gwĩ kaunti ici ingĩ. Na of course nĩ ndonire nginya nĩ wetĩtie we hĩrĩa watire kwaria, ndĩrarũmagĩrĩra watire kwaria we wetirie nginya ũrĩa mũgũshowcase maũndũ manyu nginya na slides na kĩrĩa na technology. Well, Council of Governors nĩo majirĩte ni showcase ũhoro wa Murang'a wĩgiĩ technology. Tondũ Murang'a county nĩ ĩkoretwo ĩgĩthondeka technologies ngũrani. Tũthiĩ tũgĩetha arutwo university arĩa mathomeire computer science, tũkĩmera meka kĩndũ gĩtagwo coding. Coding nĩ gũthondeka mĩtambo handũ ha kũmĩgũra, tondũ andũ ũngĩthiĩ kũmĩgũra kwĩ goro. Rĩu handũ ha kũgũra twethirie anake acio nini magĩtũthondekera. Twanjĩrĩirie mũno maũndũ megiĩ revenue, tondũ Murang'a on average mbere-inĩ ĩyo rĩrĩa yoga mbeca cash yarogota kĩndũ mirioni 400-500 o mwaka, ĩrĩa tũtana gĩthũngũ own source revenue, mbeca iria cirarogotwo kaunti-inĩ. No anake acio moka na idea icio cia kũhũthĩra mĩtambo macithondeka, tũgĩkinyia mwaka ũcio wa mbere kĩndũ 650 million, mwaka wa kerĩ cigĩkinya 1.1 billion, na mwaka ũyũ ũrĩa ũrathire mweri 30 June 2025 cirakinya 1.3 billion, na hĩndĩ ĩyo tũtinongerera igoti o rĩothe. Koguo ngona idea ya automation nĩ gũteithia andũ. Of course tiga maũndũ ma revenue, ona kũhũthĩria mũtũrĩre mũndũ ũrĩa ũrakagwĩtia services ngũrani thĩinĩ wa county. Kwa mũhuano mũndũ ũrenda single business permit, handũ agũtira gĩbanga raini wa county, nĩ kĩathi thĩinĩ wa internet apply na print document yake. Mũndũ ũrenda tuge gwaka nyũmba na nĩenda rũtha rwa gwaka thĩinĩ wa mataũni maitũ, ĩrĩa twĩtaga building permit. Again handũ atira gĩbanga raini, nĩ kĩathi thĩinĩ wa internet ekĩre ciria twĩtaga architectural designs cia approval a print. Tareke njũria atĩrĩrĩ bwana Mheshimiwa Kang'ata, waingĩra governor 2022 rĩ, nĩkĩ wakorire na nĩkĩ ũngiuga wĩkĩte mwananchi wa ona gũtuĩka nĩtũrerwo na mwena mbemwe nĩ inyuĩ mũtongoretie ũhoro wa ũtungata wa mũingĩ, nĩkĩ warorire ũkĩo na gĩkĩ ingĩhĩtia thondeke tiga rĩu gwa njĩra ũhoro wa automation in terms ya rĩrĩ ya
gutigirira ati mwananchi ni aigua the feel tondu ino muongania mbeca mwananchi ni getha aigue a part and parcel ile ya gukuria kana kwamukira utungata thiini wa kaunti ya Murang'a. Well, na ingĩenda kĩũria kĩu gĩcokio hihi nĩ mwananchi no tondũ nĩwe ũragĩtwĩkĩra max no ngerie kuga ithuĩ twagĩrĩire kũrora maũndũ marĩa basic megiĩ mwananchi wa kawaida na gwĩcio maũndũ nĩ matatũ marĩa magiaga mũndũ. Ũndũ wa mbere nĩ wagi wa irio, food insecurity. Ũngĩtua kũrora consumption kana kĩndũ kĩrĩa mũndũ wothe okĩra ahũthagĩra mũno gwĩciria nĩ ũhoro wĩgiĩ irio. Na nĩho twarorire andũ aitũ kĩrĩa marĩaga mũno nĩ ngima na gĩtheri, na nĩho idea ya kũmendera mbembe certified yokire. Andũ nĩ mathiaga makegũrĩra mbembe arĩa mena mbeca icio, no wa mbere nĩ ĩrĩ goro tondũ imaga ciringi 1,000 kabagiti kau ga kilo cigana? Kilo 2 kaumaga 1,000. Koguo ũngĩcĩvĩra mũndũ 1,000 nĩwe no ikereka kwanja kũrĩa gĩcagi-inĩ. Wa kerĩ ona mũndũ wĩna mbeca nĩ athiaga agakora ĩna goro kana nĩ tiama nĩguo kĩndũ gĩtagwo fake seeds mũno. Wa gatatũ andũ matihotaga ku distinguish mbegũ ĩrĩa ĩrahutia area ya kwao. Kwa mũhuano gwitũ Murang'a tũgayanĩtio maita matatũ in terms of weather. Kũrĩ andũ a rũgũrũ kũrĩa kwa macani, andũ a kahũa gũkũ gatagatĩ-inĩ na andũ itherero kũrĩa area cia kũu kũmũmũ. He mũndũ ũngĩthiĩ agũre mbegũ ĩrĩa ĩtarasuit gwake. No rĩu ithuĩ tondũ kaunti ĩkĩrĩ na andũ arĩa mathomeire ngirigaca makahota gwĩkĩra mbegũ iria cirathiania na area ya kwao. Kegwe example na hii nao ndio calculator tondu ndona nĩ ngiri ndenda gwĩka mathabu aya tatuone tuheaga andũ kĩndũ 110 andũ 110 koguo ri ta times mbeca iria wa save andũ acio andũ 110 kama he mũndũ bagiti cigana imwe koguo ugithanie na 1,000 icio nĩ 11 million 11 million 100,000 110 million 110 million. Yeah, it's true, 110 million. 110 million. Korwo andũ acio mathire magũra mbeca cingumire mĩhuko ya andũ nĩ 110 million wa massive. Mbembe ĩyo ũngĩmĩthondeka wega rĩ ĩgũkũhe ngonia at minimum 2. Ngonia ĩmwe nĩ 4,000. Koguo rĩ oya ciringi Jaya andũ ngiri wajira nĩ andũ 110,000 110,000 yeah times 8,000 times 8,000 ngonia 2 tondũ ici rĩu ma 4,000 icio ni 888 million yeah kuma kwe 110 million value ĩrĩa wona ndanyita rĩu no hanyita wana value ya 708 something tondũ rĩrĩ weheretie 110 iria initial capital no cio thĩiroka 800 almost a billion tatuai tondũ ndũ nĩ matheithagia ri tatũ nĩ matheithia wasiumu atĩrĩrĩ ngonia icio 2 times ngonia ĩmwe wa mĩtheithia kũheaga kilo 70 cia mũtu koguo toya 2 times 70 2 times 70 yeah ni 140 times kilo ĩmwe yuma mbeca igana kĩndũ tuge 70 times 70 times andũ 110,000 nigetha wone the value 1.78 billion yeah almost about 2 billion yeah iria korwo andũ acio mathire magũra mũtu mangĩhũthĩrire almost 2 billion. Wow. No understand the logic. Koguo amasavĩra mbeca icio. Tareke njũrie so koguo rĩ mũndũ akĩamba kũrora bũrũri kana nginya county wagĩrĩire kũrora kĩndũ wanjĩra irio nĩkĩo kĩo kĩa mbere wambire ũkĩnotice at least andũ aku magĩe na kĩndũ gĩtagwo food security. Secondly nĩ idea ya ũgima wa mwĩrĩ health. Ũngĩtua kũrora Murang'a tũmĩtaga na gĩthũngũ demographics, yani
andũ acio ũmarore in terms of mĩaka yao. Murang'a nĩ kaunti ĩrĩa thĩinĩ wa Kenya ĩrĩ andũ arĩa aingĩ mũno. Nĩ ũndũ wa itũmi ngũrani. Andũ anini magathama magoka Nairobi na Thika. Wa kerĩ, atumia thikũ ici magĩaga ciana nini. Koguo tũmĩtaga na gĩthũngũ fertility rate ĩthĩ. Koguo nĩ kaunti ya andũ aciari aitũ nĩ aingĩ mũno. Mũndũ anjia gũkorwo ũndũ ũrĩa mũgiaga mũno nĩkĩ? Nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Koguo as a county, strategically, our strategic plan ikiuga no mwaka to emphasize na health. Okay, health nĩ nditũ mũno kũmĩmanage. Ndikuga nĩ kĩndũ kĩhũthũ tondũ nĩ rĩ maũndũ maingĩ wagĩrĩire ũrore. Hena ũhoro wĩgiĩ ndawa na mbeca iria tũhũthagĩra kũgũra ndawa ciumaga gwĩ SHA. Na SHA nĩ maikaraga mũno matatũrĩhĩte. Tau Murang'a mena thirĩ witũ wa almost 100 million. Kerĩ, ona ndawa cioka nĩ harĩ thĩna wa mũndũ oka thibitarĩ. Hena cost ya kũmanage indo icio. Na cost iyo ya kana ona mũndũ arĩrerwo akome. Na nĩho idea yokire ya kũmahe kandi. Nĩgetha andũ arĩa ahinyĩrĩku makĩria makahota gũthiĩ thibitarĩ matakũrĩha. Haya, tareke njũrie kĩũria. Hĩndĩ ĩyo wanjĩra nĩndĩgwire nginya kaũndũ kaimĩra kaugĩa ũhoro wa inyuĩ governors na thirikari nene. Ũndũ ũcio wa mbere gũcererwo kwa marĩhi manyu marĩa kana mbeca iria citumagwo kuma national government, na ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ mũrenda kuongererwo mahinya mũkorwo atĩ nĩ mũrĩkorwo tarĩ mwĩ autonomous. Na ndĩonire gũgĩtuĩka atĩ mahinya nĩ megũcokio na maimanie na mbeca iria mũnengeragwo. Ndaigua mũneanaga ta inyuĩ ũra contribute 1.3 billion na ndũrĩ tax wongerera. He ũndũ ũngĩ mbeca ici cingĩongerereka other than oguo irĩ kwa automate kana rĩu ĩgũkorwo ĩgũtũra 1.3 billion. Na angĩkorwo nĩ kuongerereka rĩ, no mũkorwo na hinya atĩ mbeca iria mũkaheagwo kĩndũ kũringana kĩrĩa mũra contribute to the exchequer? Kwĩ njĩra ũngĩongerereka na njĩra ĩmwe nĩ kwensure mũndũ ũrĩa wothe wagĩkorwo akĩrĩha igoti nĩ ararĩha. Tondũ hihi no ũkore kwĩna andũ mũndũ ahingũrire gatuka no ndarĩhaga igoti, no mũndũ ũngĩ nĩ ararĩha igoti. Kĩhoto nĩ andũ othe meke atĩa marĩhe igoti. Koguo njĩra ĩmwe nĩ kwamba kwensure andũ othe nĩ marĩha nĩgetha tuĩke fair kwĩ kila mũndũ. Na hau niho twĩna idea ya he mĩtambo tũrarĩhire ya satellite based tũmĩtaga na gĩthũngũ GIS. Yoyaga geospatial information. Geospatial information nĩ we ũrarĩha igoti ũmenyeke harĩa ũrĩ in terms of mũgũnda harĩa ũrĩ. Na ĩyo nĩ kũhũthĩria nginya arĩhi magoti tondũ marĩha nĩ marĩhotaga kũmenya harĩa business yao ĩrĩ nginya na ma-printed document mangĩenda gũthiĩ bengi kuoya marũni. Very soon njĩra andũ a Murang'a nĩ tũgwĩka a survey. Tũtũme anake moke nduka-inĩ cia andũ magĩkaga survey makĩrekodaga document cianyu. Tondũ geospatial ĩyo twĩnayo ĩhũthagĩra mĩtambo ya satellite. Koguo mũndũ ũrĩa waka nyũmba handũ nĩ agĩrĩirwo gũkorwo at least onake nĩ aramenyeka, particularly me mataũni-inĩ tondũ icagi-inĩ matirĩhagio, no mũndũ wĩ taũni nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩhĩra rates na indo ingĩ. So the point is there is a chance na wongerere ũtagũtinda ũkĩongerera tax kũnet andũ arĩa matarĩhaga. The other one nĩ idea ĩno twĩnayo ya kũrehe iganda. Murang'a ndĩrĩ iganda nyingĩ. Ngai angĩteithia tũgĩe na iganda harĩa area ya Makenji, Murang'a nĩ yahingũka na yagĩa ũtonga mũnene. Tondũ thĩ yothe nĩ tuonithĩtie iganda nĩcio citũmaga bũrũri ũthiĩ na mbere kĩmaendeleo. Haya, hekire ũkũnjĩrĩtie ũhoro wa food security na wanjĩra ũhoro wa health. Wanjĩra nĩ maũndũ matatũ wambire kũrora basic marĩa wambire waingĩra ũguo kĩrora kana governor wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩamba kũrora tondũ wanjĩra kũhũta andũ no marĩhũta ũgima wa mwĩrĩ. He kĩndũ kĩngĩ warora gĩthomo education. Okay. Gĩthomo one gĩthomo gĩa primary na secondary na university gĩtirĩ moko-inĩ ma counties. No kĩa natharĩ kĩ moko-inĩ maitũ.
so idea yarĩ twambe tũthondeke infrastructure ciana cithomere kũndũ kũrĩa at least kũndũ gũthaka tũkĩaria na members of the county assembly twambe twĩkĩre natharĩ citũ cithakare ciĩkĩrwo ceiling ona arimũ magĩthomithia kana aciari makĩrehe ciana makona maratwara kũndũ kwĩna conducive environment ya gĩthomo. The second one nĩ kũhe ciana ũcũrũ atĩ kwĩ mwana umĩte mũciĩ na ndauma na kĩndũ akũnyuĩte at least akanyua nĩgetha ahote gũ-concentrate. The third one nĩ kũmathomithia tũkĩhũthĩra digital means tondũ nĩ twaheka gadget tũheanĩte thĩinĩ wa natharĩ citũ karĩa tũhũthagĩra gũthomithia ciana. Also bursary cia secondary ona ĩkorwo tũtiroaga gĩthomo gĩa secondary county assembly ĩrĩa yarĩ hau mbere-inĩ tũtanoka nĩ mahĩtũkĩtie watho wa bursary na tũkĩanjia gũsupportaga day schools citũ na ciana cigana ona iria ciraingĩra university ona angĩkorwo ti ciothe tũhotaga gũsupport. Icio nĩcio interventions iria tũgeretie hakinya nĩ maũndũ ma gĩthomo. Haya, fair enough. Rũreke tũke ũhoro wa rĩrĩ wa kĩndũ gĩtagwo ndona gũkĩũrio barabara nyingĩ itikoragwo rungu rwaku no ndona andũ makĩregana mũno makĩria andũ a Kandara-rĩ nĩ marandĩka mũno nĩ kũratuĩka Murang'a one of the challenge ĩrĩa nene mũno nĩ ũhoro wa barabara. What is your feeling about roads na kana wĩna mũbango wothe wĩgiĩ ũhoro wa barabara? Maybe ngũrie mwana wa study na ũmũhe kĩgerio gĩa form 4. Acha. Mwana wa form 4 na ũmũhe kĩgerio kĩa university. Rĩmwe nĩ wega at least tũka-understandaga ngũrani ya functions cia counties na cia thirikari nene. Gwĩ barabara iria ci moko-inĩ ma thirikari nene. Either nĩ iria main tũciĩtaga na gĩthũngũ class C kana iria cianda rũhonge rwĩtagwo kera na county ndĩngĩcithondeka na ĩkĩendaga. No bado kwĩna tũbara tũrĩa twĩna kũrĩa macinani nĩ twa county. Ngwenda kwĩra andũ a Murang'a nĩ tũrikaraga thĩ o kahora na our colleagues tũkamenya iria cikũrorwo nĩ kaũndũ tũiguĩte na nĩ twakena nĩ kũigua feedback iyo ti tũbara tuothe tũthondeketwo na nĩ tũigua nĩ tũkũrora o ward kũringana na priority iria tũkũheo nĩ kila ward. No kwĩ thĩinĩ wa bara ici cia thoko no na thoko county shopping centers iria cina thoko county nĩ geretie gũciĩkĩra rami na ingĩ kabro nĩgetha kũ-uplift thoko citũ. Haya, he kĩũria kĩngĩ ndona nĩ gĩkĩ kĩgiĩ ũhoro wa ECDE kĩu kĩ rungu waku kũratuĩka atĩrĩrĩ andũ a ECDE nĩ maroria mandĩkwo permanent na pensionable. Nĩ wega mũno na nĩ magĩrĩire mandĩkwo tondũ nĩ marutaga wĩra mwega mũno na nĩ tũmasupportaga. Thĩna wokire nĩ cost. Mathabu mekwo nĩ andũ a county arĩa mekaga mathabu makiuga cost ĩno tweka ũguo arimũ acio nĩ arimũ 1,000 no kũma-convert into permanent and pensionable ĩgũka 250 million. Yes. Kwĩragwo gwetera tikũ-inaina tũngĩona mbeca hihi tũkinyie a certain amount ya mbeca tũrarogota na ma-consider in phases. Tondũ 250 million ĩyo nĩ ta budget ng'ima ya Kang'ata Care. Kang'ata Care ĩhũthagĩra 240 million na ĩteithagia andũ 160. Tareke Julia ũngĩroka ve Murang'a yothe na ũgima wa mwĩrĩ ũranindita mbeca cigana? Mabilioni ma mbeca. Koguo no kĩndũ kĩnene ĩgoro mũno. Koguo thiaga kahora kahora. So nĩkĩo ndĩrageria kũargue cost ya kũma-convert into permanent and pensioner basis andũ 1,000 arimũ a ECD nĩ mũigana na budget ya Kang'ata Care ĩrĩa ĩkavaga andũ 160 per year. Koguo either ũdrop Kang'ata Care ũmahe permanent and pensioner kana ũdrop kĩndũ gĩtagwo ũcũrũ ũrĩa tũheaga fact ũcũrũ wĩ raithi mũno tondũ ũkaga 100 million na nĩ ciana 40,000
mwaka mũgima koguo drop program ĩyo no drop wigi kana ũnyihanyihie ndawa irio heanaga tondũ kwandĩka arimũ ngiri ĩmwe rĩ ũrakũra cost bia cigana kũra cost 250 million aya 250 million tondũ menye ũrĩa wĩkaga ũmekaga kĩndũ gĩtaga job groups inĩ uyu no mwaka umeke job group ino no mwaka umeke job group ino koguo hena some cost implication ya that conversion toko mu convert yugo no tũngĩikaikara tũhote gũcokanĩria mbeca wega definitely nĩ tũkama consider na idea na twĩna ya kũrehe iganda Murang'a ingĩkana tũhe mbeca na ĩhakuhĩ hihi tuone mbeca enough na definitely tũtingĩaga kũma consider point hĩndĩ ĩrĩa na conference ĩgiĩ kĩndũ kĩu how is investors maroya ũndũ ũcio na njĩra ihana atĩa wega mũno arĩa ma expressed interest nĩ ingĩ mũno na ona tũcerithĩirio nĩ ministry ya mĩgũnda tondũ magiĩ matũhe survey plan nĩ marekĩte survey on the ground magekĩra beacon rĩu no gũtũhe kĩndũ gĩtagwo survey plan na namba cia those plots nĩgetha twanjie gwĩka allocation nĩo tweteire marĩkie matirĩ mararĩkia so far. Haya, he mũthuri ũrakũgeithia wĩtagwo Sami kuma Mũrũka ena mĩaka 67 no nĩ aratuĩtaga senior elder nĩ elders nĩ aged njoke ndũkĩhoere governor ũkĩmũria atĩ kana no ahote gũthondeka provision harĩ mathabu-inĩ make arore kana no atuhe soft loans ithuĩ tũrĩ aged men tũran to small project like pig and chicken farming nĩ kĩũria nĩ kwĩhoya etagwo Sami kuma Mũrũka nĩ ndaigua kuganĩrĩ tũtikwenda kwĩranĩra tondũ atĩtingĩ mahĩtanagia na raia nĩ kwĩranĩra neke tũrĩona kana county na ya 4D program teo. Haya, he kĩndũ kĩngĩ andũ matarĩ maranyita ta njĩra atĩrĩrĩ how are you able kũruta wĩra na mũkuha nĩ ngũmenya nĩ speaker waku ukaruta wĩra na kiba wa Salvation majority leader nĩ ndona akinyandĩkĩra ndũmĩrĩri hakanjĩra atĩ nĩ mũhotaga kũrutania wĩra ũhoro ũcio wa andũ atongoria kũhotana deputy na governor kana deputy na president how are you able to navigate gũgakorwo gũtirĩ na ngũĩ na kũndũ kũngĩ korwo gwĩka governor na deputies matihotanaga na njũka ũrũkau nĩ kara play the part nene mũno kũrĩa Homa Bay nĩ kwaranĩria tondũ palipo na wazee hapa haribiki neno koguo he bata andũ wika makiaranĩria na decision ya andũ ingĩ ikorwo njegega gũkĩra decision ya mũndũ ũmwe so the county nĩ tũgeragia kũgeria to make decisions iria tũciĩtaga na gĩthũngũ collective ndĩgakorwo nĩ decision ya mũndũ ũmwe. Haya, waiga ũrĩmi wa mbembe nĩ ũmarorete kwende maranega na ũhoro makaria atĩrĩrĩ ithuĩ na ithuĩ arĩmi a macani tondũ gwaku nĩ kũrĩ macani na nĩ kũrĩ kahũa na nĩ kũrĩ indo ingĩ ta mĩkorobia na he ũndũ maroreire na mĩembe twambe tũikĩrie icio nĩko gũtigana kĩo nĩgetha wambe ũkĩrore wega nĩgetha ũhote gũgĩcokia ũrĩa kĩagĩrĩire ũhoro wa arĩmi acio ndona gwaku gũkũragio macani nĩ gũkũragio maembe nĩ gũkũragio ndona matunda na makorobia na ũhoro wa kahũa na macani icio nĩ gũcokereria twĩna governor wa kaunti ya Murang'a etagwo Irungu Kang'ata ndagĩtarĩ nĩ twĩna nake tukĩrora maũndũ megiĩ ũhoro wa makĩria ũrĩa kĩgomano gĩkĩ kĩa governors kĩronirie mathĩna maingĩ na mahoro kana gaps iria ciĩkuo thĩinĩ wa ũtongoria wa thirikari nene na ũtongoria wa thirikari cia matũũra kĩũria gĩaku nĩ athiĩ na mbere na gũkĩamũkĩra namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio 22488 tũracokereria thutha wa kahinda gatarĩ coho. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted.
mutoire wiriye kurima guku kwamba wega ne tukurorete turakwenderia eka ngima hua na 300 guku mwingi ukarima na tondu Nairobi migonda ya kurima ni yathirire ukagukurime watermelon mababae na uiga tofori 300 tikia ni mugunda eke mwe na wina ready title D na riu yo tari gicagi kwanyu ni tugwatheire mugunda na ciringi 300 ne hao ne tothie riu tukari gaburi ne guthie riu na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000 Hore Dimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Muriega njitagwo Amos Karoli, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care ni tugutaraga we muigithia witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimu 0708 00009. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. I believe that the opportunities are better today. But define your niche, make sure you're not desperate, and let your customers know you. Educate them every single day on how you prefer to do it. And it will help you see the world from a different angle. It will help you see your business, which is fashion, from even somebody who engages with fashion at the point of wearing a dress and nothing else, and they'll tell you what they think. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Thĩinĩ wa studio twĩna ngavana wa kaunti ya Murang'a Ndagĩtarĩ Irungu Kang'ata tũraria maũndũ megiĩ ũhoro wa ũtongoria na makĩria na mwathanĩre na kũratuĩkaga nĩ tũronire nginya magavana mamwe makĩingĩra kũrĩa na mĩraũ nĩ ngũria ngavana kana nĩ akĩrĩ mĩraũ no kĩndũ kĩũria opinionated kĩrĩa ngũmũrĩtie tũtarĩkĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa ũrĩmi ndĩmũrie ũhoro wa arĩmi arua macani arĩmi makorobia arĩmi maembe nao maroragwo atĩ tondũ a mbembe nĩ wakigwa nĩ ũramahe certified seeds. Wabeneke njokerie ngatho arĩmi a macani a Murang'a tondũ nĩo matongoragia bũrũri ũyũ thĩinĩ wa kũrĩma macani arĩmi arĩa metagwo anini small scale farming. Murang'a mwaka ũcio ũngĩ arĩmi maanire 17.8 billion namba igĩrĩ na kĩndũ 10 billion so congratulations kũrĩ arĩmi a macani na ithĩi 10 he kaũndũ marequestĩte neke ndigakagwete haha rĩrĩa gakahĩa tũkaranĩria nao ithĩi icio 10 he kaũndũ ndĩra notice gaku ngavana na mwathanĩre waku wenda ndakwĩrĩra andũ kĩndũ gĩtarĩ kĩrakinyanĩra ona ũngĩthiĩ mũkawa-inĩ rĩ harĩa riko akao handĩkĩtwo atĩ no admission usiingie jikoni handĩkĩtwo usiingie jikoni etera irio ciĩke atĩa cirehwo metha-inĩ noti wĩragĩre andũ irio ũmonagie kĩ tajira uhoro wa kwaranĩria nginya na atongoria wenzako na kwaranĩria na wananchi kũmathikĩrĩria rĩ no magakorwo he kaũndũ gũthomithĩtie kegiĩ ũhoro wa kĩrĩa andũ marenda andũ akĩrĩ ogi andũ aya ũtongoragia nĩ andũ ogi mũno maũndũ marĩa makwĩraga ona nĩ umakaga no na mena ũgĩ mũnene gũkĩra tarĩ hĩndĩ tũrarĩ ũhoro wa mbembe ndĩramakire mũno nĩo marakwĩra variety nginya macimenyete na marĩtwa DH04 so I'm very proud na andũ a Murang'a na ũgĩ ũrĩa menaguo hakinya nĩ kũmenya governance ũrĩa ĩthiaga na mbere na ngamenyihĩria mũno nĩ ũgĩ wao so kenyingĩre kũrĩ makorobia okay makorobia nĩtũramakĩire kademĩte factory no nĩ pack house nĩtũramĩakire harĩa twĩtaga Ng'araria mwena wa Kandara no tithĩ tũkũmĩra tũgĩte tũikũmĩra tondũ nĩ njũĩ
uria guthiaga indo nyingĩ iria ciranagwo nĩ thirikari cia kĩbiacara kaingĩ itihotaga kũrĩkĩrĩra wega nĩ ũndũ wa maũndũ ngũrani. So tũraheire union ya arĩmi a avocado ngũhope nĩ makũruta wĩra mwega matongoretio nĩ former MCA wa harĩa Kinyona Kĩgumo ũrĩa nĩwe ũtũmĩtaga ruo former ruoho nĩwe CEO wa union hiyo ngũhope nĩ makũensure nĩ maruta wĩra mwega nĩgetha gĩteithie arĩmi a makorobia na nĩ gĩthii kĩega ũrĩa ũramĩthondekire nĩ mũndũ oranania nĩ aramenya wĩra ũcio na aramahe warrant ya mwaka ũmwe kana ĩrĩ. Of course maũndũ mangĩ kĩagire gĩkwo nĩgetha gĩkinye level ya kũmira gĩtikinyĩte level ĩyo no nake twambe tuone ũrĩa magwĩka na pack house then tuma consider ũndũ ũngĩ mĩaka ĩrĩ yũka. Haya, he kaũndũ kangĩ ndona gakĩũrio ka rĩrĩ nderũngũria atĩrĩrĩ nona ici kambura mũrekĩra kũrĩa taũni-inĩ shopping centers-inĩ iracoka igathũkio wĩra igathũkio tondũ kũratuĩka atĩrĩ andũ a biacara nĩ marathũkia kambura icio atĩ na amwe gũcinĩrĩra kuo na gũitĩrĩria ũiro gũcia kwĩna kũndũ mararutĩra wĩra kũu ũguo atĩ kana he ũndũ cingĩkwo nĩgetha itigagĩthũke na guo ithakarĩtie taũni nĩguo nderwo nĩ mũndũ ũranjĩretwo Palma na arandĩkĩra harĩa rĩrĩ YouTube channel one andũ arĩa kwandĩkĩra YouTube channel itũ live na kĩgĩrĩro this is serious if governor would do something his good work within months haitakuwa ikionekana ati ndona twatwakĩra kambura watĩkĩrĩra nginya rami taũni-inĩ nĩcoka cianjia gũthũkangio nĩ andũ kĩu ndigwĩciria nĩ gĩaku kĩrĩa gĩaku well nĩ tũkwaranĩrie na mũingĩ nĩgetha hihi makĩhote kũrora nĩ atĩa mangĩka tondũ tũngĩenda cigĩikare kahinda karaya no thako ũcio ũtũre but on the other hand also no wega ũca tũgĩconsider andũ acio othe. Haya he kĩũria kĩngĩ ndorio ngũria atĩrĩrĩ ask him about rĩrĩ kĩũria gĩkĩ kĩrorio none wagweta wamĩgweta atĩrĩrĩ irorio atĩrĩrĩ kĩrĩa ndũnyũ ya mũthithirĩ na nĩ ndũnyũ ngumo mũno rĩ nĩ ta yarũgamire ta yakwamire nĩ kĩarĩire kĩngĩ ti county raka oyo ti account nĩ cirakwo nĩ thirikari nene. Okay kĩngũria kĩũria gĩaku nĩ ngũkũria kĩũria gĩaku specific na tondũ wewe wĩ mũthomi na wĩ ndona nĩ hĩndĩ ndĩrathiĩ na mbere kuongerera tũmathomo ũguo hapa na pale rĩ nĩ njũĩ mwarimũ ndoragio kĩũria kĩrĩa gĩtarĩ gĩake no akũribaire ti direct person no wega no kĩno nyende kuuga kahi no te kũlobĩ andũ acio mũthithi maigue thĩkwa yao yarika no wega nĩ kĩũria gĩtingĩũranĩrio no arĩa concerned nĩ ministry ngwĩciria arĩa marĩũka hau mũthithi-inĩ marĩhota ku address issue ĩyo tondũ ĩyo ndĩrĩ moko-inĩ maitũ. Ngwĩciria ĩrĩ no tuma break nĩ ũkũnjũrĩtie ũhoro wa fomu he mũndũ ũrakũria fomu ya kũregister mbembe kana nĩ njerere. Okay njĩre andũ nĩ maroragia nĩkĩ tũraheanirie fomu andũ maregister nĩ ũndũ wa itũmi igĩrĩ. One audit no heane mbembe no thutha-inĩ kwĩ mũndũ wa mathabu ũkaga akũria atĩrĩrĩ andũ acio ũramaheire rĩ ta tuonie wĩira no anjie kũruta mbica ti wĩira enough aca indo cia thirikari nĩ ciendaga accountability koguo fomu handũ harĩa mũndũ arĩkĩte rĩtwa rĩake ID yake thimũ aumĩte kũ na agacaina ũcio nĩguo wĩira enough koguo gĩtũmi kĩa mbere kĩrarĩ tũgĩe na audit trail kĩndũ tũngĩkanorio later nĩ tũkahota kũruta. Secondly ona tũkĩendaga kũheana na tũhe akuĩ andũ othe mbembe icio kĩhoto nĩ tũhe mũndũ wĩna mũgũnda ũtarĩ na mũgũnda ndũngĩkĩheo mbembe ũtarĩ kũhe mũndũ wĩna mũgũnda tondũ mbembe ici ti cia kwendia nĩ cia kũrĩma. Ningĩ tũngĩhe mũndũ ũtarĩ na mũgũnda ũrĩa wĩna mũgũnda nĩ akwaga tarĩu kũrĩ ũndũ namba ĩngĩingĩha mũno nginya tũrĩmwo kũmahe bataraitha tondũ tũheanaga mbembe na tũkaheana bataraitha na tũngĩenda bataraitha ĩkinyĩre mũndũ hasa ũrĩa wĩkaga atĩa ũrĩma na hau kabere tũraheanaga at locational level mũingĩ ũgĩtũ request ũtware thĩinĩ wa primary arĩa maikagĩria kura tũgĩtĩkĩra no still tũrakorana namba ningĩ nacio ta ciingĩha makĩria ũrĩa hararĩ koguo formula ĩna bata nĩgetha tũhote
kuonithia no wagire kuheo na tithwe tu ati turaugaga no he committee ya andu tatano ile na ginya shifu athuri itura ina andu eri matumitwo kuma ward level ina PTA chairman wa thukuru iyo koguo ni itore andu ingitiria mundu umwe na also ukaensure ni waiganania andu othe amuranga kuragwo gutire wandana wake na mugongo tondu riria waheana primary ciothe wa ensure mundu wothe wa muranga ni age na equal chance ya kuona kindu kiu kiria kirahenwo ni thirikari gwira andu amuranga list iyo twaheo tugicoka tumitware he ruhonge rwa thirikari rwo rukona register ya arimi othe a Kenya rutagwo chemis ruko under ministry ya agriculture hindi merega gwika survey makiregister arimi iyo niyo tugathi to compare angikorwo wi thiini wa list iyo ni ugwa qualify kuheo bebe angikorwo ni ukaga thiini wa list iyo then no register no abe ukiregister nigetha qualify kuheo uteithio ucio he kindu kingindona gikiurio kwi andu marutaga wira thirikari ya county na maimire 2022 ndona makiuria giki kiuria gicokeretwo maita maingi haha. Good morning, please uliza governor what happened to pesa ya gratuity za wale watu walikuwa wameajiriwa the 35 ward tulitoka 2022. Acha meruguru gucie ni assembly ukigwa ndu magweta ward ri ni thiini wa ni county assembly nego iconic county assembly gwenda mathimaranirie na clerk wa assembly ya Murang'a angikorwo ni thiini wa executive ya kiatitaga county executive mathima kore Dr. Newton niwe county secretary kuria Murang'a marorerwo issue yo specifically gwathiri ati na ndakwira ogwo wanjira ri Akenya ni oge muno ciuria maroria haha ri ni ciuria nginya iratuma ona we governor kaigwa you have to be on your maundu mothe makoma at your fingertips tari ndorio nguria atiriri gutheria river banks ta bwana Mishoke yaku ina climate change ndo division yako climate change ni yako kwani na horo climate change kwaku okay ndaigwa atiriri besa cia folika climate change cia kiriatia iyo ni yaku floka tucitaga floka ni wandikite ni twarugurigagwo ni kuri twarugurigagwo uri ari ya county floka cita floka ri ciekuo na nicio cirahuthirwo kugura kindu twitaga miferethi okwa ndu marona miferethi o wodi iyo niyo icio turahuthira mbeca cia floka keri dispensary citu ni irekirwo solar county yaheanire proposal floka ikiatia ikirwo guku ishagini kwina andu mai na concept as if mbeca cia floka ciguka in terms of grants andu kuheo tari grants make project ici uguo asha ithuĩ tuonire kihoto ni twikire solar thiini wa dispensary citu tondu solar ni climate change ni kindu urarehe kindu taga renewable energy dispensary citu ni dispensary na health center na mathibitari ni 160 ni gukoretwo na thina thitima ciora mitambo ekagwo patikari guguo twekire maundu maingi mitambo-ini thitima kura ni kwetwo igithukangia uthii wa na mbere wa ũgima wa mwĩrĩ kurwa na gathina kau ithuĩ thĩinĩ wa proposal ya floka tukipropose mekire solar niyo tumite rutha ici na kindu dispensary 80 na health center iria cina solar na negatuma ati beta thitima ciora at least dispensary citu ni rathi na mbere of course gathina kaingirite riu twi hindi ya heho hindi ya heho solar kana mwakiti muingi no nguhopu twagicoka hindi ya kiangazi solar icio citu no iguthi na mbere kuruta wira wega hena kiuria kingi kigiite aikaria waku Murang'a na makiria ni uhoro wa kambuni ya Del Monte anakia Del Monte kuratika anakiago amona agatanga ni maranegena muno na kandara makiuga ati ni manyara maritio na gutire undu utongoria wa Murang'a urauga no nyiri kuigwa your first reaction kumana na maundu mara marenganithire nginya last as
letters last week ĩgĩe ũhoro wa kũnyamario kwa aikaria gwa Mũrang'a nĩ kambuni ya Del Monte. Kĩanjũe mweke ũyũ kũheana rambirambi ciakwa kũrĩ andũ acio ndĩronire gwĩtuĩka nĩ mararathirwo na marahurũka thĩinĩ wa ngucanio ĩyo. Ti ũndũ mwega as a county government nĩ tũkwenda kũheana rambirambi citũ. Wa kerĩ, MCA wa Kakuzi Mitubiri Mheshimiwa Muigai ũrĩa nĩwe deputy whip thĩinĩ wa assembly ya Mũrang'a nĩ gwetha kahinda tũmũtũme na rambirambi cia county government na tũmwĩre pole mũno. No nĩ ndĩronire andũ fulani itakwenda kũgweta tondũ ndiendete wĩka siasa cia personal makĩenda gũ-politicize ũhoro ũcio. Ndigwĩciria nĩ wega gũ-politicize ngucanio icio, ti wega ona hanini tondũ tũngĩ-politicize nĩ tũkũhĩtia. Tũtingĩenda, tũkwenda Mũrang'a ĩna thayũ, andũ maranĩria makaranĩria, tũtindĩke Mũrang'a mbere. Niĩ wĩtĩkio wakwa nĩ atĩ ngucanio iria cikoragwo ya raia na Del Monte nĩ ikagũagũa mũthenya ũrĩa tũkahota kũrehe iganda thĩinĩ wa hau area ya Makenji. Nĩyo strategic plan ya county tondũ mathĩna mamwe nĩ maumanaga na wagi wa mawĩra. Na ũngĩrora master plan ĩrĩa twĩnayo gwa kahinda gaka ĩna maũndũ matatũ marutĩrwo wĩra. Twĩna thibitarĩ ya Kenneth Matiba Hospital ĩrĩa twambire gwaka phase 1 na thaa ici nĩ tũraka phase 2. Tũnyitanĩire na department ya defense. Harĩa kona-inĩ twĩna EPZ ĩrĩa ĩrakwo already na yatigia hanya-inĩ marigũ ĩrĩke. Ĩgĩkanarĩka nĩ ĩga provide employment. In fact, Mũrang'a ĩkahua na Kitengela. Then already kwĩna nyũmba cirakwo kũu thĩinĩ. Irio nacio ciarĩka nĩ ikahe andũ mweke mangĩika thĩinĩ wa estate icio. Njuge andũ a irio no ndĩmerire rũciũ rwao nĩ rwega. So koguo ũrenda ku-address program ĩyo na kana ku-address problem ĩyo na kĩndũ long term. Na kĩndũ long term na sustainable. Okay, of course no mwaka tũkĩ-condemn ũitangi wa thakame na ngucanio icio. No the best way nĩ kũhe andũ an alternative kũmonithia atĩ rũciũ rwao nĩ rwega tondũ hau nĩho tũtaimĩte, Ngai ateithia kũrehe factories. In fact, ontigaruo na mũgũnda-inĩ ũcio hena ũngĩ hau next twĩtaga Zabka harĩa Kĩmorori Wempa. Ona hau nĩ twathiĩ tũgĩkĩra rami ya county kwanja na mbeca citũ. Tũgĩcoka tũgĩheana MP wa Marago wĩtagwo wa Maua tũkĩmũhe acres 5 magĩaka na CDF. Primary ĩtagwo Karũgũ. County nayo ĩgĩaka ECD. Hau twĩna MC ũgwĩtwo wa Rispa. Afu hau hangĩ nĩ factory irakwo. Meaning area ĩyo iganda iria cigũka very soon cigũkorwo offer employment kwĩ andũ aya anini na koguo hihi to reduce ngucanio icio cikoragwo ho between locals na kambuni icio ci hau. Jitikira tucokere mundu tũkũmũcokeria kĩũria gĩkĩ na nĩ arakĩũria mũno nginya ha YouTube. Etwo Pasquale Mwaura aroria andũ a thirikari makandĩkwo permanent makĩria arĩa marongania igoti. Nĩ ũkwarĩtie ũhoro wa ECD tondũ arĩa ECD matirĩ maraiganĩra, maraiga marenda kwandĩkwo, maraiga umenye kũrĩa mbeca ikuma mandĩkwo permanent na rĩu aya moyaga igoti kana moganagia mbeca a revenue no marenda kwandĩkwo permanent and pensionable. Mbere-inĩ matiarĩ na marũa andũ acio marĩ cashews ona matingĩathire bengi gwĩka atĩa gwetia kuoya collateral gũcaria collateral kwa tũkĩmahe tũkĩmaingĩria contract ya mĩaka 5. Koguo twetereire ĩyo then rĩu to consider maũndũ mao na hau nĩho also another reason ya kuga maũndũ ma employees mendaga kũrorwo
ũndũ ũmwe tondũ ũngĩgwa mwena ũyũ na wayangĩ nĩ makwĩyũria ithuĩ na ithuĩ twĩha so in my view Ngai angĩteithia issues icio cia employees tũgagiria rĩrĩa tũkona mbeca nĩtuona rĩu nĩtwagĩa na mbeca sufficient tũkamara marĩ othe whether wĩ wa ICD whether wĩ wake others ũngĩhe ũyũ ũyũ ũngĩ nake anjagia kwĩyũria nani ndĩha no menye mĩcara by its nature ndĩrĩ kĩndũ gĩtagwo pending bill nĩ mũndũ angĩaga kĩrathi na ndũrĩ na mbeca no mũrĩhe thutha wa mĩeri 2 kana 3 no mũcara o mwisho wa mweri no mwaka ũrĩhe ũkwenda kana ũtekwenda so mbere-inĩ tarũ aruti a wĩra maraikaragĩrio mĩcara mĩeri 3 nĩ ũndũ wa gũkorwo hihi gũtirakoragwo na mĩbango mĩega ya kũensure kana yahota kũmanage wage bill ririkana also auditor general akoretwo akiuga Murang'a yagire ibuti aruti ao a wĩra tondũ mĩcara mbeca iria cithiaga kũrĩha mĩcara Murang'a nĩ almost 50% ya mbeca iria ciothe ciku na watho ugĩte 35% atĩ kinyĩrĩte kĩ 50 ĩni ĩtũreta gũkinya 50 atĩ thĩinĩ wa mbeca ciothe twakorire payroll ĩkokinyagia almost 50% na watho ugĩte 35 koguo ũkoragwo ũkĩrwo futa nĩgetha ũkinyie kĩ 35 no ithuĩ tũkĩrega fact tũgĩka the opposite acio marĩ kacio tũkĩmahe kĩ contract marũa why tondũ tuonire andũ mena family we are talking about what number 1,400 acio marĩ kacio rĩu andũ a mafuta mena family ona ikoti ithuĩ twamandĩkĩte rĩ mũndũ ũcio no mũndũ na tũtirenda gũbuta mũndũ so tũkĩmera no tũkũmũbuta in fact tũkũmũhe marũa na inyuĩ mũ strive mwĩrutanĩrie tũthiĩ na mbere tũkĩ-increasaga our own source revenue ĩngĩkana kinya handũ rĩu nĩguo tũrĩthiaga na mbere gũconsider maũndũ ta macio ndĩrenda ũhe parting shot mheshimiwa tondũ mathaa maitũ nĩ mathira nyĩrĩ kugua ciugo cia mũico makĩria nginya ũrĩa ũrona bũrũri ũhana na kĩndũ gĩothe kwenda your parting shot nĩ at your own discretion okay niĩ no gũcokeria ngatho andũ arĩa tũrutaga wĩra nao kũrĩa whether nĩ assembly ya Murang'a whether nĩ employees particularly nĩ acio tũrarĩ nao Homa Bay nĩ marerutĩire mũno thĩinĩ wa Homa Bay na maragĩtũma maũndũ macio kaunti ya Murang'a ĩheo gĩtĩo ti hinya wakwa kana ũgĩ wakwa tarĩu andũ acio mekaga coding na software development nĩ anake anini a mĩaka between 24 to 28 koguo ngamera congratulations IT department okorwo nĩ ta ũgima wa mwĩrĩ also medical staff acio merutanagĩria magatindĩka no ndĩmũrire thengiũ mũthiĩ na mbere na kwĩrutĩra tondũ service to humanity is service to God gũtungata mũingĩ nĩ gũtungata Ngai ndĩmwĩre mawĩra maya nĩ ma kwĩrutĩra we waruta wĩra mwega Ngai nĩ agũkũrathima so koguo rĩ no njokeirie ngatho whether nĩ CCs kana chief officers kana ma directors kana other employees tondũ kĩo kĩanyu nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye hau ti ũgĩ wa mũndũ ũmwe ndangĩhota gwĩka ũndũ o wothe thengiũ mũno tuma na Ngabana Irungu Kang'ata Ngabana Irungu Kang'ata nĩ Ngabana wa kũrĩa kaunti ya Murang'a ciũria ciothe woria hai mũtingĩhota gũcokeka haha takĩu manjũria kĩa ũhoro wa atĩ nĩ kũraiywo makorobia icio nĩ ciũria imwe no ndĩmũ nĩ kũria Ngabana nĩ tondũ rĩngĩ kĩu nĩ kĩũria kĩngĩcoka gĩcokio na njĩra ĩngĩ haya na ũhoro wa andũ arĩa mekũragia ũhoro wa nũgũ kũgia nũgũ na therũ kũgia arĩmi icio nĩ ciũria ndamũkinyĩria nĩ agũkorwo agĩcirora reke ndĩkĩria hau nĩgetha coka tuyane na mũndũ ũgwĩtwo Paul Waiganjo tũgũtware kũrĩa kwa Brico Homes nĩgetha wĩgĩre ng'ũndũ tondũ gũkorwo wĩ mwemerekia mũrĩhĩre tũrona nĩ kambuni ya Brico Homes na thutha wa kahinda gatarĩ coho good morning Trusted ride, the
ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go.